Theophilus TV, MURATA, WANGUI. Ino ni Theophilus TV, MURATA. Twerekererie guoko-ini gwaku. Twehitha thakame-ini ya Jesu. Ino ni Theophilus TV, MURATA, WANGUI. Johana 4:23 hinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ muhoyaga na roho. Nikĩo niĩ Wangui wa KAHWAI tunyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai, tukamuthathaiya na nyĩmbo cia guthathaiya kiugo kĩa Ngai na roho, tugathoma maingĩ megiĩ guthathaiya na roho. Kwambĩrĩria muthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thĩinĩ wa Theophilus TV, MURATA. Ino ni Theophilus TV, MURATA, WANGUI. Alright. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Theophilus TV, MURATA, WANGUI nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra citũ oro ciakĩhanda thaa 10 cia rũcinĩ oro nginya rĩu ĩkĩhandĩte thaa 4. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Theophilus TV, na niĩ njĩtagwo Wangui wa KAHWAI, na nĩ ndakinya na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai ĩrĩa gũkinyagĩra kwambĩrĩria muthenya wa Monday nginya Friday, wona ciahanda thaa 4 oro nginya kĩhande thaa 6 cia muthenya. Kwa ihinda rĩrĩ ĩhandĩte thaa 4 na ndagĩka 9 cia rũcinĩ, nacio nĩ tarĩki 10 nacio nĩ tarĩki cigana 9 mweri naguo nĩ wetatũ mwaka nĩ wa 2000 mwaka nĩ wa 2022, na nĩ ngatho twarahuka rũcinĩ rwa mũthĩ, na nĩ ngatho nĩwe twanyitanĩra nawe rũcinĩ rwa mũthĩ. Ihinda rĩrĩ tũkũingĩra nĩ ihinda rĩa guthathaiya Ngai, ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa kũriku, that we may go deep and worship him, na nĩgetha tũmenyete ũyũ nĩ Ngai mwene hinya wothe. Mũmbi wa thĩ na wa igũrũ nĩwe watũkinyanĩria ihinda rĩrĩ mathaa maya ndagĩka-inĩ ici, na nĩwe tũgũthathaiya, nĩwe tũkwambararia nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Karibu sana roho ngagĩkũgeithia ngĩthicia mwathani tu Jesu Kristo, mwathani arogocwo. Ngũkĩhoka nĩ wakĩamũkĩra ũkiuga amen. Kũhana atĩa rũcinĩ rwa mũthĩ? Ngwĩhoka nĩ kwega, ngwĩhoka kũrĩa guothe ũkĩrĩ we tũranyitanĩra rũcinĩ rwa mũthĩ, harĩa hothe ũrĩ wĩra-inĩ, ũrĩ gwaku mũciĩ, ũrĩ biacara-inĩ, kana ũrĩ haku in that shade, in that home. Nĩ ngatho nĩ ihinda rĩngĩ tũgũkorwo tũrĩ narĩo rĩa guthathaiya Ngai mwene hinya wothe. Na karibu sana kũrĩa guothe ũranyamũkĩra ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, nja ya bũrũri wa Kenya. Karibu sana thĩinĩ wa gĩcigo gĩothe gĩa bũrũri-inĩ wa Kenya, ũrĩ Nairobi, Kiambu, Nakuru, Eldoret, Uasin Gishu County. Karibuni sana. Na arĩa maratwamũkĩra mĩena ĩrĩa ya nenda-inĩ, nĩkuo mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, thĩinĩ wa thĩ yothe. Karibuni sana. Nĩ ihinda rĩa guthathaiya Ngai, atumuthathaiye na njĩra ya nyĩmbo cia guthathaiya, atumuthathaiye na njĩra kũigua kiugo gĩake, gũthoma maingĩ megiĩ guthathaiya na roho. Tukĩrĩkĩrĩria ciahanda thaa 5:30 nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa gũkorwo tigĩte mwena ũrĩa wa Facebook, nĩ tondũ nĩ nyendaga tũkaranĩria no roho gakiuga amen, ũgakĩnjĩra wĩ tunde ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri, ngakĩmenya nĩ atũraranĩria nao kĩroko kĩa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kiugo ndũkariganĩrwo gũkiuga amen mwena ũrĩa wa Facebook na mwena ũrĩa wa YouTube, ũkĩnjĩra wĩ tunde. Na we ũranyamũkĩra mena screen-inĩ yaku na baitũ ya studio ndĩcenjetie, nĩyo gĩbũgũ 7 5 gĩbũgũ 2 3 7 9 8 2 nĩyo 0750 237 982. Na ririkana gũtirĩ andũ makorwo maikarĩte handũ kando atĩ nĩo matumaga ndũmĩrĩri ciao atĩ sijui ni akina Kush from who, from Nakuru, some Kush from Nakuru, apana kana Irene from Moro, apana kana Jane Kafura from industrial area. No, nĩwe ũranyamũkĩra rũcinĩ rwa mũthĩ ũikagia ndũmĩrĩri yaku kũhĩtũkĩra namba itũ ya studio
studio na niyo ndagikwira niyo 0750 237982 ono kana ugathie mwena uria wa Facebook ni tondu tukoragwo na official page itu ni Theophilus TV /Chacha na ririkana ukikoro nduratufuata kana gutufollow mwena ucio wa Facebook ririkana guturumirira mwena ucio gwa ku like page itu niyo Theophilus TV /Chacha no roho click on the notification bell anigetha ugakoragwo kimenyithio tugithie live thini wa tafarira citu ciothe no roho we ukiri mwena wa YouTube kana we utari uraingira mwena uria wa YouTube nigetha ati ndungitwirorera kana ndukunyitanira na ithuĩ turi gwaku nyumba ono kiumagara uguo na njira no nyitanire na ithuĩ kuhitukira mwena wa YouTube nito tukoragwo twi YouTube live mahinda mari mothe ririkana go subscribe mwena ucio wa YouTube na ririkana gutire kindu mundu arihagio ni free oro uguo free nie ndeciragia tene ndimo ndaugaga ati subscribe to my YouTube channel geciria ne rihagio ndirihagio so it's free no go click na no go to follow na official page. Asanteni sana aliothe marage to follow on our official page Theophilus TV /Church na aliothe ma subscribe ete mwena wa YouTube. Asanteni sana. Ni hinda ria guthathaiya Ngai, ni hinda ria gukumia Ngai, ni hinda ria kwambararia Ngai na rucine romothe ni kuri na kiugo gikunjikiraga hinya muno still ni kiugo gikuni challenge na still ni kiugo Ngai ekwendaga thome undu kuma kuri kio thini wa Psalms 97 and verse 10 ni thaburi 97 haria murango ni murango wa 10 mandiko marauga atiriri love your God and hate evil you who love God kana mumene mehia inyue mwendete Ngai ni tondu Ngai ndangitukanio ni tondu Ngai ni mutheru oroho igathie na mbere gugikutuhe our portion is that God is going to protect us from evil people. If you love God you should hate evil. Korwo ni wendete Ngai na wagiriire kumena mehia na mehia ni maundu maria matarago cithia Ngai that is not pleasing unto our Father kana ni maundu maria magukuthi maria ungika wigwe we comfortable kana wigwa kore kenia ngoro yaku kana kaigwa kawaiganire muno one maundu maria kana gwithondekera Ngai ciaku cia mihianano ona kana kwaga kuhe Ngai the first priority thini wa muturire-ini wako wani gukorwo ri mundu utendete Ngai nikiugo mundu wendete Ngai na reganaga na mehia still thini wa just that verse hari na our portion kana our blessing and our blessing is God is going to protect us from evil people. Ona tutio who are the evil people, who are those people who are attacking us, andu acio ni ariku maratu attack kana andu acio ni ariku mataratwendera wega ithuĩ no twicirie aria tui nio no aria ingi mari na kuja kana aria ingi mari na kuthutha ni aria tutoi na ni wacio ona twenda Ngai na ngoro citu ciothe na kiria giothe kiri thiini witu. God will definitely protect us from evil people, from those people who want to attack us ama kana kumana kuria dio ciothe mataratu nime muno ugithii guthoma kiugo kiu thiini wa thaburi 97:10 kia ndathima na kia ni challenge rucine romothe it upon me to love God nyende Ngai na ngoro yakwa yothe nake ni aguthamakira maundu maria ingika mataramugocithia ni tondu ni kuri na hinya iko ni kuri na hinya uria wariukirie Jesu Kristo kuma gaburi-ini akigikuo akihota gikuo kindu kiria mundu atahotaga kuregana nakio no Jesu Kristo ni atoririe gikuo kiu ni undu uri kuyo what is this addiction Ngai witu atangihota gugukura Ngai witu no ahote gugukura Ngai witu no ahote gukuruta athini wa undu wothe turagociria Ngai ni tondu ni kuri na hinya athini wa ritwa ria Jesu Kristo. Karibu sana guririkanagia rucine kana warahukire oro wega na guririkanagia atiriri ungikorwo ndunarahuka uri uratanyite kana ukorwo warahuka na ti uria urerigereire gukorwo tokorwo ni kwaritu muno rucine rwomothe tokorwo ni kuritu Ngai ari ogite-ini na makiria ni ugutoria ni tondu ki ni tondu wina Ngai ni tondu twina Ngai ni tugutoria thini wa Kristo Jesu mundu wina Ngai ati mundu wa kugwa ngoro kana mundu wa kuigwa ngoro inamite ihoke Ngai ni tondu ni kuri Ngai oinamuraga ngoro iria cinamite ni tondu ni ekiria atia ni arahurire kana ni ainamurire ngoro ya Ayubu thutha wa indo ciake ciothe gugithira ona thutha wa nyumba yake na ciana ciake gugithira Ngai ni amucokeirie kindu na kiria kingi kiugo ri akiinamura ngoro yake ona we rucine rwomothe
nĩ kũrĩ Ngai ũinamũraga ngoro, nĩ kũrĩ Ngai ũinamũraga ngoro ciarĩa mainamĩte. Na kiugo rũcinĩ rũmũthĩ nĩkĩo nyendaga tũkĩambĩrĩria tũkamba gũkĩhoya tũgetĩkanĩria hamwe, okorwo ti kwega nĩguo kwagĩra tũgetĩkanĩria hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, tũmũcokerie ngatho mbere ndaya, tũmũthathaiye na tũmwĩre we nĩagĩrĩire, roho tũmũmenyithie mabataro maitũ, twĩtĩkĩtie nĩegũtũrũĩrĩra na nĩegũtũhotanĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu Ngai mwene hinya wothe. Alright, thank you so much. Nĩ ihinda rĩa gũkĩhoya twĩtĩkanĩrĩtie hamwe. Jehova Ngai nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho na twakwambararia rũcinĩ rwa mũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa wega waku, nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi waku, we nĩwe wa gũkumio, we nĩwe wa gũthathaiyo, we nĩwe wa kũgocwo Ngai mwene hinya wothe, we nĩwe wa kwambarario, we nĩwe wa gũtũgĩrio Ngai mwene hinya wothe, we nĩwe wa kwĩkĩrĩrwo mũno nĩ tondũ we nĩwe ũtũgĩrĩtio mũno, we nĩwe wĩikaire gĩtĩ kĩrĩa gĩtũgĩrĩtwo mũno kũu igũrũ matu-inĩ, nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ Ngai wĩtagwo Ngai no gũtũra tene na tene, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra gatũrũme ka ũthingu. Rũcinĩ rwa mũthĩ twarahũka kwa hinya waku, rũcinĩ rwa mũthĩ twarahũka kwa wendo waku, rũcinĩ rwa mũthĩ twarahũka kwa hinya waku. Ndakũgoca Ngai na ndagũtĩa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti gatũrũme ka ũthingu. Gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ kĩriga kũrĩ we, ona gũtirĩ ũndũ Ngai wĩkagwo cereirwo, gũtirĩ hĩndĩ Ngai you are never late Abba Father, gũtirĩ ũndũ ũkoragwo hĩngĩ ciathanĩirio nĩguo Ngai, nĩ tondũ maũndũ mothe nĩwe wamombire gatũrũme ka ũthingu. Arĩ nduma Ngai nĩwe ũyũ ũrĩa wamĩũmbire nĩgetha gatũrũme hĩndĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire Ngai ũkamĩkinyanĩria. Toro Ngai nĩwe watũmbĩire, tondũ rĩrĩa twĩ toro Ngai nĩwe ũtũroraga na nĩwe ũtũmenyagĩrĩra gatũrũme ka ũthingu. Ngai mwene hinya wothe, ona rĩrĩa twarahũka rũcinĩ taumagara mawĩra-inĩ maitũ na angĩ twathiĩ ũtungata-inĩ witũ gatũrũme, we nĩwe ũkoragwo tũrangĩrĩte ũgakorwo tũmenyereire. Ngai ndũhĩngĩcanagĩrwo nĩ tondũ we ũrĩ wa ma na nĩ tondũ you are perfect in all your doings Abba Father. Mũthenya wa mbere ũkĩũmba, wa kerĩ na wa gatatũ, wa kana na wa gatano Jehova Ngai mũtũra muoyo, naguo wa gatandatũ Ngai mũtũra muoyo ũkĩhurũka na waroria maitho maku na igũrũ thĩinĩ wa kĩrĩa gĩothe wombĩte igũrũ matu-inĩ, watambũrũkia maitho kĩrĩa wombĩte gũkũ thĩ, na watambũrũkia ũthiũ waku kĩrĩa wombĩte rungu rwa thĩ Ngai, ũgĩkorwo ũkenetio nĩ ũndũ wa ũmbi waku. Everything is perfect Abba Father, that whatever you have said and whatever you did Abba Father, it's all perfect up to date. Nginya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai mũtũra muoyo, kĩrĩa gĩothe wombire na kĩrĩa gĩothe waugire kĩgĩe Ngai nĩ kĩega gatũrũme ka ũthingu, ona kĩrĩa ugaga kĩgĩe mahinda-inĩ maya nĩ kĩega Ngai mũtũra muoyo. Arĩ riũa rĩtwakanĩire, arĩ mbura ĩkiura Ngai mũtũra muoyo, arĩ ndume ĩgĩtumana, ona arĩ ũtheri ũgĩtwarĩra Ngai, it's all perfect oh God. We worship you because you're perfect, we honor you because you're perfect oh God, we give you all the adoration Abba Father, because everything is perfect, because you are perfect Abba Father. Nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa ũmbi-inĩ waku Ngai, thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe gatũrũme nĩ wagĩrĩire Ngai mwene hinya wothe. Rĩrĩa maitho maitũ matahingũka, rĩrĩa twatambũrũkia maitho maitũ, rĩrĩa tũtangĩona mũthia wa itu, rĩrĩa tũtangĩona mũthia wa iria, Ngai maya nĩ mawĩko maku. Ngoro yaku ĩkarahũka gũkwĩra Ngai you are perfect, we Ngai wĩ hinya, we Ngai mũtugi, we nĩwe wa gwĩkĩrĩrwo mũno, we nĩwe wa kũgocwo mũno, we nĩwe wa gwĩtigĩrwo mũno, nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ mũthamaki wa thamaki, o we wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, ũthiũrũrũkĩirwo nĩ araika. Mbere yaku kũrĩ na igongona, mbere yaku kũrĩ na magongona ma thahabu. Gatũrũme nĩwe wa gũthathaiyo, gatũrũme nĩwe wa kwambarario, gatũrũme nĩwe wa gwĩkĩrĩrwo mũno, nĩ tondũ araika arĩa matũraga mbere yaku gĩa gĩtĩ kĩa ũnene, aserafi matũraga manĩrĩire na mũgambo ũmwe arĩa angĩ makĩamũkagĩria atĩ mũtheru mũtheru mũno nĩwe Ngai mwene hinya wothe, mũtheru nĩwe twatĩa Ngai, mwĩhokeku nĩwe twatĩa rũcinĩ rwa mũthĩ, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma na nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku. Thank you Ngai, nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega watwarahũra gatũrũme ka ũthingu na watũkinyanĩria ũrĩa tũrĩ Ngai, watwarahũra kuma matoro-inĩ maitũ, watwarahũra kuma manyũmba-inĩ maitũ, watwarahũra kuma mĩciĩ-inĩ itũ, angĩ watwarahũra kũrĩa guothe tũgũkomete na kũrĩa guothe tũraire Ngai mũtũra muoyo, watũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ.
Muthenya wa gatatu tariki kenda mweri-ini wa March mwaka-ini wa 2021 muthenya uyu Ngai nowe wawe we no gutunengereria wa gutunengereria Ngai turomenya the purpose of this day, the reason of you God making us see us this day, Abba Father, ni tondu ni hari na gitumi Ngai ndwatwara hora tuthie mawira-ini maitu ndwatwara hora Ngai tugeke muma the daily chores iria tuturaga twikaga. God, there is a bigger reason as to why, Abba Father, watukinyaniria muthenya wa mothe watunengereria muthenya wa mothe ni tondu kiria giothe Ngai unengagiriria andu aku ukoragwo ri na gitumi mwana giciarwo ukoragwo ri na gitumi ugitukeithiria muthenya ungi Ngai uri na gitumi ni tondu ri Ngai. Reveal unto us, Abba Father, the purpose of this day, Abba Father. We want to exalt you, God, ni tondu niwe watuhe muthenya uyu na nigetha tu realize ni kuri uri utunengagiriria matuko ni kuri uri utumaga tukinyanire na niwe Ngai niwe twenyihirie na niwe twainamirira na niwe twakumia na twagoshaga turumika uthingu owe watuhe muthenya uyu ni tondu ni kwa hinya na uhoti waku Ngai watukinyaniria ihinda ria umuthi mathaa maya ni tondu wakati ni wako Mungu wa Israeli. Time belongs unto you, Abba Father. Ni tondu niwe wasetire o ihinda o undu na ihinda ria guo we wagwikirirwo na niwe wagutio Ngai. Ndakwenyihiria muno ni ndungata yaku gaturumika uthingu makiria ni ndahera rucini rwa muthe na yatunyitanire na rucini rwa muthe Ngai tukwenda guguthathaiya guguthathaiya na mashiria matheru tukwenda guguthathaiya na moko maitu tumabararetie na iguru mari matheru thakame ya Yesu Kristo iri na hinya nitwahoya gutherio rucini rwa muthe gaturume atawara maneno itakayotoka kwa vinywa chetu Mungu nigetha tuguthathaiye turi na tunwa tutheru ni tondu we uri wa ma rurimi ruru Ngai rutherie gaturume meshiria maya maitu ni maundu maingi twiciretie mataragocithia ritwa riaku Ngai atutherie gaturume ka uthingu ni tondu ngoro citu ni cierireirie kuregana na kiria giothe gitagocithagia ritwa riaku ni tondu we uri wa mana ni tondu we Ngai watwendire mbere ya tukwenda Ngai niwe twerireirie kwenda na mana roho ni tondu we uri wa mana ni tondu uri mutheru na uri muthingu thakame ya gaturumeri na hinya ni utuhoya gutherio na rucini rwa muthe thiini wa ritwa ria Yesu Kristo nigetha tugikurutira igongona riri ria guguthathaiya Ngai uria mukiri uri gitini giaku kia unene uria mukiri uri gitini giaku kia uthamaki ni tondu we uri Ngai na niwe Ngai wa ma rucini rwa muthe ni ngitwanyitanira na rucini rwa muthe baba angi mari tuned in thiini wa kigongona-ini giki gia Theophilus TV Ngai mari na kirigiriro gia kwamukira kiugo kuri kuma kuri we Ngai aria Jehova Ngai. May your Holy Spirit teach us on what to say and what to do in the mighty name of Jesus. Nigetha tuguthathaiya ni tondu we uri wa ma angi ni ma tune in mari na kirigiriro kwamukira kiugo gia kumahonia ngoro kiugo gia kumomiriria na kiugo gia kumakura ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti Ngai akinyaniria kiugo giaku kuri aya Ngai makwirigireire kuri aya magwetereire thiini wa ritwa ria Yesu Kristo Ngai aria magite mwihoko arahura ngoro ciao aria mari na ruo Ngai maninire ruo thiini wa Kristo Jesu. May the name of Jesus, Abba Father, penetrate upon the heart, upon their lives thiini wa ritwa ria Yesu Kristo ni kuri aya Jehova Ngai mari na ruo rwa mwiri mari na ruo rwa maithori mari na ruo rwa ngoro Ngai mwene hinya wothe owe wonaga kuria mundu atangiona owe hotaga kuhonia ironda iria ciana thiini Ngai honia ya mari na ruo maninire ruo no mahonokie kuma ruo-ini thiini wa Kristo Jesu ni tondu Kristo no wambirwo mutharabaini moko maku makihurirwo micumari naguo mugongo waku kiamukira mitunda nigetha tumukire honio Jesus Kristo. We receive our healing this morning. We are set free in the mighty name of Jesus, Abba Father. Ni tusetetwa free thiini wa So pain is not our portion, Abba Father. Onaruo, it's not our portion. They know Kristo Jesu. Ni thegio Ngai ni tondu ni ugutuhonia. Ni thegio tondu ni ugutukura. Ni thegio ni tondu ni utukurite. Ni thegio ni tondu ni uturanite hamwe na ithwe. Ni wetu atia na ni wetu agosha. Tafarira ni twamikunika na thakame ya gaturume. Andu aku ni twatwekunika na thakame ya gaturume tondu turi aku. Na kiria githe turahuthira thiini wa gikaro-ini giki Ngai. Atwerigiciri na rwirigo rwa mwaki wa roho mutheru. Thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru ndahoya orona ndacokia ngatho na ndetikia Ngai na ndagukumia na ndagutia ni tondu we uri wa ma na ni thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru ndahoya na ndetikia. Amen and amen and amen.
Johana 4:23 ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ mũhoyaga nama na roho. Nĩkĩo niĩ Wangui wa KAHWAI tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai, tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai na roho, tũgathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya nama na roho, kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya. Thĩinĩ wa Theophilus TV Murata. Kia kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha, momereirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, rĩtũrwo hwa-ini nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe, momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Anderea ohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua, momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode, momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akwĩrĩire Efeso akiugaga endanai, momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe, momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritha mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe, momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga, momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ, momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Yakubu arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe, momereirie mũno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zerote agĩa
turwa natho momirĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba mathiaga ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momirĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Yesu mwega na mũtugi mũiguana na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Kĩrĩa ndũrĩrĩ ikĩruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo
nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Hallelujah, praise be to God. Nitwacokereria na tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai, ũrĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gatatũ, rĩu cikĩhandĩte thaa cigana, thaa 4:39, nĩ thaa 5 gĩtigĩtie oro ndagĩka 21, na nĩtũgĩthiĩte oro wega. Tũrĩ thĩinĩ wa gĩtĩna-inĩ gĩa kerĩ gĩa Guthathaiya Ngai. Nĩ ihinda rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai, tũthome maingĩ megiĩ gũthathaiya na mana roho, nĩ tondũ nĩ twendaga gũthiĩ kũrĩa kũriku tũrĩ hamwe, tũkũranĩre tũrĩ hamwe, tũnyitanĩre tũrĩ hamwe, tũtuĩke athathaiya tũrĩ hamwe, nĩ tondũ nĩ tacio Jehova Ngai aracaria, tũrotuĩka tacio Jehova aracaria. Na aracaria matarĩ atĩa, nĩ aya marĩ mũhoyaga nama na roho, nama na roho mamenye atĩ nĩwe Jesu Kristo, mamenye atĩ nĩwe Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ, na gũtirĩ ũngĩ wa gũkumio, na gũtirĩ ũngĩ wa kũheo first priority oro tiga Ngai. Na kĩoguo rĩ, nĩkĩo mahinda-inĩ maya ngwenda tuone mũtumia wagĩtagwo Mary, etagwo Mary, nĩrĩo Martha, aca Mary is Mary, kana nĩ Mariamu, Mary, thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, nĩgetha tũnguona mũtumia ũyũ nĩ mũtumia wa mathagia Ngai, nĩ mũtumia wa mathagia Kristo Jesu, no ũyũ nowe tũrona rũcinĩ rwa mũthĩ, tuone mũtũrĩre wake, tũ-emulate mũtũrĩre wake, nĩ tukuona mũtũrĩre wake nĩ mũtũrĩre wa mũtumia wendete Ngai, mũtũrĩre wa mũtumia ũmathagia Ngai, na mũtumia wendete Ngai. Na tondũ nĩ twendete Ngai, nĩ tondũ the first thing
ni kwenda Ngai, wenda Ngai na ngoro yaku yothe, wenda Ngai na kiria giothe kiri thiini waku, wenda Ngai na meciria maku mothe, ni ari kuhotanagira na ni ari guthamakagira no roho ri ni ari guthomithagia. He will reveal himself unto gutire kindu kiega ta kwenda Ngai ni tondu niwe uri he himself ni ekwiguria thiini witu, thiini wa mawiko-ini kana thiini wa undu-ini wothe turagerera, tukagia no menyo ndu uyu ri ndiraugerera for the sake of it, kana ndire ha a certain level of life for the sake of it, ona kana ndiacemania na mundu muna for the sake of it. Ngai ni ari kuguuragiria either mundu aroka kuriwe na intention iriku, mundu aratuika murata guo na intention iriku, kana mundu arakwenda na intention iriku. God will definitely reveal himself unto you, the intentions of anything kana anybody thiini wa muturire-ini uria uragikara. Na kiugo tukiona muturire wa Mary Magdalene kana Mary Magdalene thiini wa Johana 20 atwambiriria hau 10, Johana 20 twambiriria hau 10, tuone uria maandiko megutwira uro wa mutumia uyu wendete Ngai na ngwiko na wiro cinirwo muthi ndothe wendete Ngai ni athamakagirwo ni Ngai mwene hinya wothe. Johana daga ni Johana 20, it's the gospel tondu ni gugikoragwo marua ma Johana no turi thiini wa the gospel of John chapter 20 verses 10. Ndiko megutwira atiriri kwambiriria 10 tukinye nginya 18. Wow. Tondu niho horo wa Mary Magdalene mutumia uyu ukiri na tondu ni mutumia wa mathagia Jesu Kristo. Reke tuone ule maandiko maratwira ruci-ini rwa umuthi 20 kwambiriria hari 10, maandiko magatwira wega atiriri. Arutwo acio magicoka. All right. Then the disciples, niho ni Johana 20 kwambiriria 10, maandiko makauga atiriri aruto acio magigicoka kuinuka ko mucii na riri Mariamu, all right, niwe Mary niwe Mariamu, maandiko megutwira atiriri 20 verse 10 akirikia kuinuka. Tugithie verse 11 gatwira atiriri no Mariamu akirugama hau nja ya mbirira akiriraga ri akiinamirira akirora mbirira thiini. Haha ni thutha wa Jesu Kristo ni anyitwo ona ni athikwo kana ni aikio mbirira-ini kana he was buried kana ni athikwo. Na niho hari na arutwo na andu aria maendete Jesu Kristo ni tondu mundu athiaga gukiumagario ni andu aria kiendete kana ni andu ao. Na kiugo nikio verse 10 yagitwira ati arutwo magigicoka na thutha acio magicoka makiinuka kwao ni tondu mundu wa wira wake ugithiragira haria katia agithikwo mundu agacoka guthie na mihango-ini yake. Ni notaguo nao arutwo a Jesu Kristo mekire magigicoka na mucii. Verse 11 kabiriria gutwira horo wa mutumia ugwitwo Mary no Mariamu akirugama hau nja ya mbirira akiriraga akiriraga ri akianirira akirora mbirira-ini akiinamirira akirora mbirira-ini thiini. Verse 12 gatwira akiona araika eri mari na nguo njeru maikarite thi haria mwiri wa Jesu waigitwo, umwe agaikara mutwe-ini nake ucio ungi agaikara maguru-ini. Verse 13 gatwira nao makimuria atiriri mutumia uyu niki kirakuriria, nake akimacokeria atiri ni undu ni meheretie mwathani wakwa mbirira-ini na ndiui haria mamuigite. Riu ni twakiona ni conversation riu irathie na mbere ya mutumia uyu na araikaria marakiragira mwiri wa Jesu Kristo makiambia kwaraniria. Tukiugo turona mutumia uyu ari na desire ya kumenya mwiri wa Jesu Kristo uriku, ari na rwendo runene muno ni tondu rwendo ruru ni ruo rura mutongoria gukorwo ari na desire kana riririria ya gukimenya Jesu Kristo haria akiri.
akiona araika eri turi thiini wa verse 13 mandiko megutwira atiri nao makimuria atiri mutumia uyu niki kirakuriria nake akimacokeria atiri ni undu ni meheretie mwathani wa kwambirira-ini na ndioi haria mamuigite. Verse 14 gatura o hindi iyo akihugura akiona Jesu arugamite hau no ndaigana kumenya ati ari Jesu. Mutumia ndageire no menyo wa kumenya ni tondu focus yake yari ki kumurora haria aigitwo, haria hathikirwo, haria igereirwo mwiri wake ri niho focus yari. Haha orona araika eri niho focus yari, no ende aguka na thutha maitho make ni mahingukire na akiona ki mandiko maratena akimuria atiriri mutumia uyu niki kirakuriria no uracaria. Mariamu ageciria riu ni mugambo wa Jesu Kristo riu uraria. Mariamu nake Jesu akimuria atiriri mutumia uyu niki kirakuriria no uracaria. Mariamu ageciria ati mundu ucio ni murimi wa mugunda ucio akimwira atiriri muthuri uyu ungikorwo niwe ura mueheririe njira haria uramuigire thie gamukue. Verse 15 ya twira thie gamuoe. Verse 16 gatwira nake Jesu akimwita Mariamu nake akihugura akimwitika na akihebira na kehibirania atiriri robani, naguo ni kuga murutani kana kuga master kana kuga teacher. Ni tondu ni aiguire ucio ti mugambo mundu wa kawaida. Matu make na meciria make na kire giothe kiake kire thiini wake gikihinguka akiona na kigia no menyo, akigia na revelation, akigia no guurio wa kumenya mugambo ucio ni wao, na niho ageire no guurio akimwita no guurio akimwita atia agicokia na Kihibirania akimwita robani, na uguo ni kuga murutani kana kuga ni kuga murutani. Verse 17 and 18 tukirikireria nayo gatwira atiriri Jesu akimwira atiriri ndukae kunyita ni undu ndirabata thi kuri baba no riri thie kuri arutwo akwa umere atiri ni ndiracoka thie kuri baba na nowe ithe wanyu, njoke kuri Ngai wakwa na nowe Ngai wanyu. Jesu Kristo thutha wa Mary kana Mariamu kugia na ugurio thauti eno ti ya gardener, thauti eno ti ya andu aya maroraga tofuri kana marimaga guku tofuri-ini. Thauti eno ndiraigua, thauti eno matu makwa maigua ni thauti ya Jesu Kristo. Na ke Jesu Kristo ni tondu eno ni ngoro ya mucaragia, eno ni ngoro yari na desire ya kumenya Jesu Kristo. Jesu Kristo akiguria kuri Mariamu na akimuhe nginya ndumiriri. Jesu Kristo akiaria na akiaria kiuga atia na Mary niho aririe thiini wa verse 17 Jesu akimwira atiriri, Jesu akiaria nake. So there was a conversation to any person who has a desire and who loves God and who desires to hear from God. Jesu Kristo ni aragia ni tondu ni ariirie Mary Magdalene na akimwira do not come closer, do not touch me, ni tondu ndirathie kuri ithe, ndirathie kuri baba witu. No akimuhe ndumiriri, Ngai akiguria akiaria Jesu Kristo akiuga atiriri na ni kwigikiritwo nginya in quote, uyu ni Jesu Kristo uraria ndukae kunyita ni undu ndirabata thie o ndirabata thie kuri baba, no riri wethie kuri yo wethie no riri wethie kuri arutwo akwa umere atiriri ni ndiracoka thie kuri baba nowe ithe wanyu, njoke kuri Ngai wakwa na nowe Ngai wanyu. Amen. Kiugo giki gikahe gigatwe an assurance kana gikihe nginya Mary an assurance ati ithe wa mwathani witu Jesu Kristo niwe Ngai,
ati niwe Ngai wake na niwe Ngai witu. Ni tondu Jesu Kristo ni okire gutucokania guka guturehe tukorwo turi na ngwataniro na Ngai the na Ngai Mũriũ na Ngai mwene hinya wothe. Jesu Kristo ni okire nigetha baria iria yariho igituike ya guthenga na nigetha tuconnectwo kuri Ngai witu na nigetha agisharia kana akirora ona agicagura aria mekumuthathaiya aria mekumukumia aria mekumugosha matigakorwo tutikae gukorwo tutiriho as the human beings kana ithu andu aria turi muoyo. Jesu Kristo ni okire nigetha eherie barrier nigetha Jesu Kristo nigetha Ngai agicaria aria mekumuthathaiya nama ndagakorwo it's only the angels he's appointing, ndagakorwo ni athuri aria tu 28 acagurite, no Jesu Kristo ni okire na nigetha gukorwo na ngwataniro nigetha Ngai agithurira ake nigetha Ngai agicagurira ake nigetha Ngai maitho make magicothereria kuri human beings kana kuri andu aria othe maturaga muhuro wa riua ndagakorwo ati no araika tu no indi theinie witu aria othe megwitikia Jesu Kristo ni ambirwo mutharabaine na nigetha tuoherwo mehia ni tondu rihia riri nirio ria tugiragiriria gukorwo Ngai ni araroria maitho na kuri ithwe na nigetha atutue athathaiya na nigetha atutue akumugoshaga na nigetha atutue akumuinagira na nigetha atutue akuhunjagia kiugo giake. Jesu Kristo ni okire nigetha rehe ngwataniro iyo na niwe yo turaheo assurance yayo. Then wa verse 17 Jesus is speaking of the promise, Jesus is speaking of the blessings kirathimo gike gia gukorwo ithue ni ithue tucaguritwo gia gukorwo ithue Jesu Kristo Ngai mwene hinya wothe ni aratucagura ni aratutua. He's making us of his own, of his flock. Ni aratutua twakirwo thini wa verse 17 thini wa verse 18 nayo igutwira atia verse 18 na tondu niyo tukorwo tukirikiria nayo igukorwo igitwira Mary Magdalene akiagika atia ni athikiire mugambo wa Ngai ni wathikagirwo mugambo wa Ngai waikira thini waku wa Ngai aritie ri mugambo uyu uri na hinya wa gutuma gwike uria kiugo kia Ngai kirauga. Verse 18 itwire Mariamu Mumagdali agithie kuri arutwo akimera uhoro akimera atiriri nyonete Mwathani na akimera atiri niwe wamwirite maundu macio. Then the same day at the evening, being the first day of the week, alright, igakorwo ikigira aria Jesu Kristo akorirwo ningiru akiumirira arutwo ake. No mbere ndaya ri reke tuone verse 17. Jesu Kristo verse 18 turekerera Mariamu Mumagdali agithie kuri arutwo akimatwarira uhoro. Kiugo ne tuona Mary Mumagdali agithie akira arutwo a Jesu ati nyonete Mwathani na akimera maundu mothe maria eritwo niwe. Kiugo, there is power in the word of God. There is power na ni kuri no hoti wa kumathia Ngai na ni kuri no hoti there is an assurance ni kuri na assurance kuri ore wothe uramumathia ni tondu nionekaga na ni tondu ni aiguikaga ngoro iri mwerekeire ngoro iri ramwenda Ngai ndamitiganagĩria ngoro iri na desire ya kuigua mugambo wa Ngai meciria maria na ngoro iri na desire ya kuigua mugambo wa Ngai. God speaketh, Ngai ni aragia na matumaria meharĩrĩirie kumuigua ni maiguaga mugambo wa Ngai na Ngai ni aragia naria ngoro ya muigua na meciria na matumaigua kiugo giake. Gutiri ukiraga na kiugo giki uria kiugo giki kirathana no nginya kihinge kuri uria ugwathirwo nikio kana kuri uria Ngai arenda kiugo giake gikinyanire. So
turathoma atia na Ngai arenda gututhomithia atia rucini rwa muthi turi athathaiya tukumathia Ngai atia. How are we going to go deep and search him? Tuguthie kuria Ndia-Ini Ndiku atia na nigetha tumathie Ngai na nigetha tumucarie, because is found ni tuona muitumia uyu kana muiretu uyu wetagwo Mary Mumagdari. One thing kana undu umwe wari thiini wake is a human being, kana mundu waturaga guku thi, kana mundu wakoragwo guku thi, kana mundu wonaga maundu magikika, kana mundu wikaraga muhuro uyu wa riua, mundu ngiririria maundu maingi, mundu no eriririe indo, mundu no eriririe ki. But what is, and it's not bad, gukorwo tukienda ora guikara nyumba njega, gukorwo na tukienda guthi na ngari njega, gukorwo na tukienda kwihumba wega, gukorwo na tukienda meri no ikare wega guthi kure tuguthie kwikira exercise wega, kana uria tukuhotithio gwika exercise. We have the desire na ti uru gukorwo wiriririe uria ungienda thiini wa muturire-ini waku, ni tondu ni kuri Ngai iguru matu-ini uhingagia riririria ria ngoro ya mundu wake uria endeire. No tukiri thiini waku na atiriri, mutumia uyu kwitwo Mary Mumagdari, what was his first priority? Priority ya mbere yari ki? Uturia thiini wa muturire-ini waku, thiini wa maybe tuge uri mutumia, ona kana uri muiretu, ona katuge uri muiretu urenda gwika ate, urenda kuhika, kana uri mutumia thiini wa kihiko-ini giaku, what is your first priority? Ni gukenia muthuri waku, ni gukenia ciana ciaku, ni gukenia aciari aku, ni gukenia ria mumurutithanagia no wira, kana niki? What is your first priority? The Bible says that in the beginning, God, in Genesis, and in Revelation, the Bible says, I am Alpha and Omega. Kiugo mbere ya maundu mothe twambe tumenye Ngai niwe kiambiriria, na Ngai niwe wagirire kuheo the first priority. Na ni tukuona mutumia uyu ni athikiire this command, ni athikiire kiugo giki kia Ngai. She obeyed the word of God, akimenya God Ngai niwe kiambiriria. Na kiugo arutwo magicoka na meciiri aria othe mokite nginya kuona Jesu abo mutharabai-ini na kuona gikio ri muhunguru-ini na thikwo ri, aria othe magicoka na thutha, mutumia uyu agitigwo kana mutumia uyu agikorwo ho kucothiriria mwiri wa Jesu Kristo, kurora kumenya hari uri, kumenya uria waigwo. Mutumio ni ari na rwendo mbere, and it's the love of God, because God is love, he himself is love. Ni tondu ni atwendire mbere, ona kiagikienda Jesu Kristo mbere ya maundu mangi mothe, nikio ariho haria ari kuria Jesu Kristo aramathio ri, ni uri haria aracario, na Jesu Kristo acaragio ku. Gutire kundu kungitiga kiugo-ini giake, gutire kundu kungirotiga meditate, go meditate on the creation of God, meditating maundu maria mekagwo ati ti ma kawaida, ona maundu maria marahanika ti ma kawaida. Meditate where I am today, it's not by mere chance, not by mere opportunity, it is by the power of God. Where you are, thaici uranyitanira nani, it's not by coincidence. There is an agenda, ama there is a bigger reason behind it. Gitumi oranyamukira rucini rwo muthi, gitumi uri tuned nigetha wigue kiugo giki ni tondu giki ni kiugo kia Ngai. Ni kiugo Mary Mumagdari agikorwo amenyete God is the first, agikorwo endete Ngai, nendete enda Ngai, akienda gukorwo haria ari, akienda gukorwo itindo-ini cia Ngai, itindo-ini iria citindagwo ni aria maramathia Ngai. Ni kiugo ndaumire haria Jesu Kristo ari, na kiugo ario hau agicotheriria kiona mura araikeri barangirite mwiri wa Kristo Jesu, naguo mugambo kimumirira, Kristo Jesu akimumirira na mugambo. Ni tondu Kristo ndakiraga oro uguo, Ngai witu ndakiraga oro uguo kuri aria maramumathia. The desire that you have, yotonga wa kiugo giake ri, Ngai ni atongagia mundu na kiugo giake, na atongagia mundu na njira iriku, na njira ya kwiguoria thiini wa kiugo-ini. Ni tondu riria mugambo wa Jesu Kristo waririe ri, at first Mary did not recognize it.
Eto kuri aria mamathagia Ngai ni kuri aria mamucaragia itindo-ini iria Jesu Kristo atatindagwo. No riria aririe ria keri, Mary Magdalene akigena revelation ya kumenya this is the voice of God. Na nikio na anirire na akigena uguri wa kumenya akimwita akimwira atiriri otoria ndu ingi megiagira the revelation of who God is kuri aria mamuita ki mukuoria kuri aria mamuita ki mumenyereri he who preserves akiariria Musa akimwira ni nie nduire na Mary Magdalene akianirira akiumwita teacher niguo kuga ki mwathi kana kuga mwarimu the teacher akimwita the teacher kana akimwita twakiona hau thini wa verse 16 niho kiugo kiu giatwira Jesu akimwira Mariamu nake akimuhugukira akimwira na Kihibirania atiriri Raboni naguo nota kuga murutani teacher niguo kuga murutani rubani akigena revelation ya kumenya uyu ni murutani ni tondu niwe urutanaga kiugo kia Ngai niwe uheanaga ndumiriri ni tondu we ni murutani niwe uheanaga ndumiriri ni tondu kiugo giake kina hinya na kiugo giake kina uhoti ni hau twakiona thini wa verse 17 Jesu Kristo akiaria ciugo ciake kana akiaria na Mary ni tondu ni arireirie kuigwa mugambo wake na ni arireirie Jesu Kristo amuthamakire na kiugo akimuthamakira Jesus reigned na akiaria ciugo na ciugo iria aririe Mary Magdalene ndacokire na mucii ona kana ndaikarire na mucii kana ndathire na kundu kungi athire agiathikira kiugo giki kia Jesu Kristo na kiugo agithie ku niku athire kuri arutwo ninge muthenya ucio ri alright nake Mariamu Magdalene agithie akira arutwo atiriri ni tondu Jesu Kristo ni amwathire thini wa verse 17 nake Jesu akimwira tiga kunyita amu ndirabata thie gwi ithe witu thie kuri ariu awa umere atiri kiugo akikaro ha niho ara mucommand kana ha niho kiugo kia Ngai akiri ndiwa kwambata thie kuri kwa wa nowe thie na nowe ithe wanyu nake Mariamu Magdalene agithie akira arutwo atiriri ninyonete mwathani na akimera ati niwe wamwirire maundu macio athia mere ati uria Jesu Kristo akimwariirie kiugo ni tondu giki ni kiugo kia Ngai and so Ngai nionekaga kuri aria othe maramumathia. He is found to them who are seeking him, to them who want to grow spiritually, aria marenda gukura kiroho. Ngai ni amahugukagira kana Ngai ni amaroraga kana Ngai ni atuonaga Ngai ni atuiguaga. Ithui turi na desire ya kumenya Ngai akenagio niki. Ithui turi na desire ya kwenda kumenya Ngai agithathaiwa atia. Aigwe niwe muri munene muno, aigwe niwe wagirire ni tondu titheru Ngai niwe wagirire ni tondu titheru Ngai niwe munene ni tondu titheru gutire nongi kumio gutire nongi unginenehio orotiga Ngai mubi wa thi na wa iguru ni tondu we niwe munene. And where is Jesus found? Ngai onekaga uri theinie wori uramucaria ari theinie wa Ngai ni tondu ari theinie wake ni tondu Christ is in the Lord ni tondu Ngai ni ithe Ngai muriu Ngai roho mutheru tukumumathia tutongoretio ni rwendo tukumumathia tutongoretio ni desire ya kwenda kumumenya ni tondu we niwe Jesu Kristo we niwe Ngai mwene hinya wothe. And it's through the desire, through loving him, because niwe watwendire mbere, through prayer, through kumenya uria twagirire kuhoya, through kumenya ndirari na muthenya ungi ndirecuranagia ihoya riakwa riria nguhoya ri kuringana na the days kuringana the hours kuringana na mathaa maya 24 Ngai atunengagiririo ro muthenya ri
Guhota kuhoya atia, guhota kumumathia atia. Ni tondu ni kuri na mihango ire mundu akoragwo nayo ya oro muthenya, no thutha wa mihango ino yothe ri, thutha wa kuingira gwakwa hwa-ini kuri thaa 11 kuri thaa 10 kana kuri thaa 1 kana kuri thaa 2 ri, ni tondu Ngai ni atindania na nie muthenya uri wothe ri, igithi ti ihinda ria kumucokeria ngatho, na riri igithi ti ihinda ria kugia nogurio that were it not for God who ordered me to be protected, maybe gario negeni nire, were it not for God ogiteire, omothe maybe ciugo iria njiguire na matũ makwa mundu akinjira, maybe omothe ni ngioragire mundu kana omothe ni ngiringire mundu uru, were it not for God, tukagia nogurio wa kumenya thutha wa muthenya wothe ati ni Ngai, ni kiugo tuka Guthathaiya na njira ya kumucokeria ngatho thutha wa muthenya ucio wa minoga. Naguo ruci-ini riria twarahuka ri, still were it not for God gutumenyerera kuma riria tuma toro ri, ni ihinda ringi ria Guthathaiya Ngai na njira ya kumucokeria ngatho ya kumwira who he is, o toria Mary Magdalene amwitire hu Raboni kana murutani. Ni ihinda ria ruci-ini ria kuga God, you are our protector. God, you are my God. You are a loving Father. Ni tondu ni umenyereire, ni tondu ni you are my security, ni tondu ni udorire riria nyuma toro. Naguo riria kuri utuku gutanakia haria ndume tumanite fiore, hihi no hote kwarahuka riria gutari na kindu kiranegena, riria iturekirete kire ndorie maitho makwa na iguru ri, ndicuranie uthaka uyu na nyone ugemu uyu, na ndicuranie uyu hotete gutuma andu makome, gutuma ngari ihore, gutuma itu rirugame, gutuma nginya utumaga nginya mbura yure ri, na githe nario ti ihinda ria kumenya that this is God. Uyu ni Ngai, we ni Ngai, we ni Ngai uturaga, we ni Ngai ugukorwo ri kuo, we ni Ngai munene. Between these 24 hours, how am I appreciating God? How am I praying God? Na ni through kumenya kuhoya tukumathia Ngai, ni tondu nionekaga, ni tondu niekaga atia. He is found to them who are seeking him. It is totally depending on the Holy Spirit, kana korirai on the Holy Spirit. Thini wa guthi kuria kuriku nigetha tumumathie, nigetha tumenye uyu akenagio niki. Ni tondu nguona Mary atigirwo ari wika kaburi-ini. Just imagine, tuiguaga ni gukoragwo na ghost kana tuiguaga ni gukoragwo na kina maundu maingi, but it is that taking that step of going an extra mile of seeking God, because Mary took an extra mile guthie gucaria Jesu Kristo. It is taking that extra mile. Ni uhoro ucio wa rely on the Holy Spirit. Holy Spirit, teach me. Wake up in the middle of the night. Niho tumathagia Ngai guthie cieheri-ini, guthie prayer center, guthie keheri-ini, gukorwo twendete Ngai na ngoro citu ciothe. It is that going an extra mile kumathia Ngai, because is found. Nikuo guthie kuria Ndia-Ini Ndiku, Ndia-Ini icio ciena mai, no ureririria guthie kuria thiini biu nigetha mathie Ngai. Mary Magdalene agithire atigirwo ariku ari wika, nginya the disciples went away. Joseph uria wamuteithitie gukua mutharaba, he went away. But this lady agetigwo hau, agithie kuria Ndia-Ini Ndiku nigetha mathie Jesu Kristo. Ni tondu Jesu Kristo eguoria kuri ithuĩ ri, our lives never remains the same. There is a transformation, kana ni kuri na kugarurirwo muturire, ni kuri na gucenjerio rira hoyaga. Okorwo ndurahotaga kuhoya ni ukuhota kuhoya, okorwo tutira kiheo kia hwa-ini gitireguoritio thiini witu, ni tukuhota kugia na mururi na tukuhota gufuatiriria ki, it will be possible. There is a transformation. Ni tondu ni tukuona Mary Magdalene no kurumirira magirira Jesu Kristo, no supportaga ministry ya Jesu Kristo, no thutha wa kumirirwo ni Jesu Kristo, thutha wa kugia ni desire na kumumathia, ni ahotire guthie kuhunjia, ni ahotire guthie kwanirira kiugo kia Ngai. The gift of kana ni ahotire ku reveal. There is a gift of preaching, there is a gift of what, of kwanirira kiugo kia Ngai. Ni tondu guthie kwaria kiugo giki kuri mundu ungi kana kuri andu angi, ucio githitiguo hunjia, ucio tio githitio kiri the gospel. There is a transformation, and there is so much more kuri na much more ungimenya thiini waku
thutha wa kũmathia Ngai nĩ tondũ Jesu Kristo eguoria Jesu Kristo acemania nawe, Jesu Kristo acemania naniĩ, Jesu Kristo athamakĩra, Jesu Kristo aria thĩinĩ wakwa. There is a total transformation. That desire is made to be true. Kana rĩrĩrĩria rĩu nĩ rĩtuĩkaga nama. Maybe wanerirĩria kũina na mũgambo nĩ wagire kana ũkĩremwo nĩ gũcompose. Just desire Jesus to speak. Seek him to speak. Na aria nĩ gũgwĩkĩka manene. The desire nĩ gũtuĩka ũndũ nĩ wahinga, ũndũ nĩ wekĩka. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai onaga merirĩria marĩa maramũmathia. Just desire to go an extra mile. Pray earnestly. Hoya Ngai nama na roho in faith. Uri na wĩtĩkio. Read the word of God. Turi na wĩtĩkio. Nĩ tondũ he is found to them who are seeking him. Na nĩ tũkwenda onekane na nĩ tũkwenda athamake tondũ nĩ twĩrirĩrie kũigua mũgambo wake nĩgetha tũmenye nĩkĩ kĩmũkenagia na nĩgetha tũkĩmũthathaiya nama na roho akorwo nĩ aramũkĩra igongona rĩrĩ ritũ. Thigino itũ ndĩgaitĩke burĩ, tũnua twitũ rĩ, mahoya maitũ tũtikore, tũtigatuĩke dry burĩ, ona mĩmero itũ ndĩgatuĩke dry burĩ, magũrũ maitũ matikanoge kũmũthathaiya nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwĩhokeku, makĩria nĩ Ngai ũtũraga tene na tene. Rokorwo ngoro citũ cia mwenda na tũmwĩrirĩrie oro tũmũtumia ũyũ twamenya ũhoro wake mũthenya ũmũthĩ wetagwo Mary Magdalene nĩgetha tũmũthathaiye tũmũcarie because he is found na nĩahingagia merirĩria moria wothe ũramũcaria. Jehova Ngai nĩ twagũtĩya, nĩ twagũcokeria ngatho na twagũkumia we watwarĩria kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ watwarĩria kũhĩtũkĩra mũtumia ũyũ wetagwo Mary Magdalene. Rĩrĩa rĩothe maumagarire magĩcokana mĩciĩ-inĩ, rĩothe maumagarire magĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yao, Mary Magdalene agĩtigwo agĩkũmathia, agĩtigwo agĩkwenda gũkũmenya makĩria nĩ tondũ we nĩwe Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũnene wa anene, we watũririe gĩkuũ na kwa ngoma, we rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya na nĩrĩ ũhoti, nĩwe Jesu ũrĩa wa ma na nĩwe Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ nĩ ũtũraga na gĩkuũ tikĩo gĩgũtoria, nĩ tondũ hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku nĩ watoririe, orona ithuĩ tũrĩ atoria Ngai mũtũra muoyo. Tũhoya gũtoria kĩrĩa gĩothe kĩratũgirĩrĩria gũkũmathia nama, rokorwo nĩ mĩgambo Jehova Ngai ĩrĩa tũiguaga ona kana nĩ andũ arĩa tuonaga tukaigua kangoro citũ iracoka na thutha. Jesu Kristo tondũ nĩ watoririe gĩkuũ na kwa ngoma, tũtorerie mĩgambo ĩno, tũtorerie andũ aya tũracemania nao, ngoro citũ ikainama, tũtorerie gatũrũme, tũcenjerie mĩtũrĩre, tũcenjerie meciria na ciugo citũ thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩgetha tũgũthathaiye nama na roho, nĩ tondũ arĩa makũrongoragia nama na roho Ngai nĩ wĩguũragia kũrĩ we. Ndagũtĩya na ndagũkumia na ndagũcokeria ngatho we watũthomithia kiugo gĩaku, niĩ na aya twanyitanĩra nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ. May you transform us, Abba Father, na nĩgetha tũhote gũkũmathia na nĩgetha tũgũthathaiye nĩ tondũ we ũrĩ Ngai wa ma, we nĩ ũtũraga na nĩwe Ngai mũtũra muoyo. In the beginning God, nĩwe Ngai, and even in the end Revelation yugĩtwĩraga wega, you are Alpha and Omega, nĩ tondũ nĩwe warĩ kĩambĩrĩria na nĩwe ũgakorwo kĩrĩkĩro gĩa thĩ ĩno. Thĩ ĩno nĩwe ũkamĩkũnja, ona kana itu nĩwe ũkarĩkũnja rĩrĩa rĩgakinya mũthia, no hĩndĩ nĩwe Ngai mũtũra muoyo. Andũ mariũkaga matariĩ ta kĩruru kana matariĩ ta ihuti ona kana matariĩ ta mĩri ya mĩtĩ, o hĩndĩ nĩwe rathiĩ kwĩhanda kwĩnyitĩrĩra wega, atĩ mĩtĩ hĩndĩ ĩno mũtĩ ũreciria nĩ gũkorwo ũrakũra, mĩri ĩrathiĩ kwĩnyitĩrĩra, mũtĩ ũgatemwo, ona kana mũtĩ ũrathiĩ kwĩnyitĩrĩra, mahuti mayo makagwa mothe. No taguo mũtũrĩre wa mũndũ ũtariĩ, mũndũ aciaragwo agĩthiĩ gwĩciria nĩ hĩndĩ arakinya stage na nĩaiganĩra, akerirĩria ũndũ ũrĩa ũngĩ, agĩthiĩ gũkinya harĩa hangĩ, matukũ make magathira magũtũra gũkũ thĩ. Ngai tũhe ũguũrio wa kũmenya mahinda-inĩ mayo tũhete magũtũra, gatũrũme tũhete gĩtũmi na ũrĩ na gĩtũmi gitũ gũkorwo muoyo, gĩtũmi kĩnene gatũrũme, nĩ tũgĩe na ũguũrio wa kũmenya Ngai atĩ we nĩwe Ngai mũnene, we nĩwe Ngai wagĩrĩire kũgocwo, we nĩwe Ngai wagĩrĩire gũkumio. Reke mĩhang'o itũ, reke maũndũ marĩa Jehova Ngai tũrahang'ĩra matigakorwo nĩmo first priority, nĩ tondũ mĩrimũ Magdali
ni akwaire first priority ya gukomathia Ngai ona ithini we tukwenda kumathia ni tondu we uri wa ma na ni tondu ni we Ngai no gutura tene na tene ritwa riaku nirio ndatia ritwa riaku nirio ndainamirira na kiugo giaku nikio ndatia thengio ni kuhuthira nindu nigetha kiugo giaku gikinyanire ni ndanyiha muno Ngai na ni ndaga reke kiugo giaku githamakire andu aku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu we uri wa ma kiugo giaku kirothamakira Ngai ndiriririe guthie kuria Ndia-Ini Ndiku nigetha ngumathie nigetha ngukenie na kiria giothe kiri thiini wakwa na kiria giothe Ngai gikwirithiri heo iria ciothe ciri thiini wa witu Ngai reke mwathani tucimenye na tucihuthire wega Ngai gugukenie na gukugoca na guguteithia ni tondu we uri wa ma ni ngwendete Ngai ngoro ino yakwa ni kwendete na kiria giothe kiri thiini wakwa ni tondu ni wanyendire mbere urogocwo na roteka muno ndagukumia na ndakugoca na ndagucokeria ngatho thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Tuikirie ngicokereria tuthie na mbere na kumuthathaia na njira ya mahoya roho tuthie na mbere na kumuthathaia na njira ya nyimbo cia guthathaia tabarira ni Ndia-Ini Ndiku cia guthathaia Ngai na ni Wangui wa KAHWAI. Kaina Jesu na roho matuire moragia atiri kwi mundu ngitia njira arege gucaririria twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Nimukeonera nama riria ihinda rirakinya aria metagwo migaru mahutatĩire mwathani twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Jesu mwega na mutugi kuigua tha na muhoreri ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Twaguthaitha Ngai utuhe ngoro njororo ta nyama niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka.
irima wakiruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina we wikaga maundu maria matagekwo ni mundu wa thi ni tondu we wikai munene utamburukia waku waitu gutiri mundu wa guteithiriirie Ngai ni tondu we wikaga maundu maria matangihotekeka ni mundu Ngai kiria wahuthirire muigana na muthingi wa thi no nyumu tukinyangaga Ngai we niwe uigana uyu uigana uriku waku na muthingi wayo ni tondu witagwo Ngai riria mbure kura we Ngai ni umenyaga muigana wa mbure ri kura ri kuigania ri kuhonia mai iria-ini gaturume ni tondu uriku wa iria we Ngai mwene hinya wothe niwe uwi riria mai na njui ciothe ciguitirira mai kuria iria-ini ni tondu we niwe uriku wa iria gaturume niwe utumaga mai mothe merekere kuria iria-ini niwe wa guteo na niwe wa kugocwo na niwe wa kwambarario muno ni tondu witagwo Ngai muigana wa njata iguru matu-ini riria maitho maitu mekurora na iguru Ngai niwe wombire oro njata ciothe ukiumba kiria giothe gikoragwo kinyitiriire itu-ini ari riua ari mweri ona kana ari riria mbura iraura kuma itu-ini Ngai niwe wombire ciothe ni tondu witagwo Ngai na wikaga maundu maria matangikwo ni mundu uyuirwo ni uthingu no theru gaturume ni tondu ri Ngai munene uikaraga hari iguru hatheru Ngai are you living a high and holy mountain Abba Father niwe ndate ya Ngai mutura moyo
niwe ndagoca na niwe ndambararia rucini rwa muthi mĩaraho ya muthi ndirauga niwe Ngai mĩaraho ya muthi ndirauga niwe Ngai ni tondu witagwo Ngai ritwa riaku ni Ngai no gutura uri muthamaki owe Ngai uturoraga na ritho riaku ria tha owe Ngai wakanagia ritho kuri ona wakanagia riua ugakania kuri bururi-ini wa Kenya ugakania kuri mabururi mothe mananja riria uraturiria mbura Ngai uragiria ndothe nginya thiini wa mabururi-ini mothe nawe niwe ui ngoro citu ria itarie na niwe ui kiria ngoro citu irongoragia nawe niwe ui ria meciria maitu meciragia Ngai nawe niwe ui kuria Ngai twaikaraga nawe niwe ui Ngai kuria tuthiaga gaturume ni ndakwenyihiria gaturume ni ndakugoca ni tondu witagwo Ngai na ni tondu we wiki niwe muthamaki wa thamaki wendo waku gutiri mundu ngiota gugitaririria ni tondu ni wendo munene na ni wendo wa magegania na ni wendo uturaga tene na tene ni tondu thiini waku Ngai ni wendo ni tondu we mwene ni wendo Ngai ni ndagutia na ndakuinamirira mwikira-ini waku wa maundu gaturume gutire mundu ngihota gutariria ni tondu Ngai wikaga maundu kuringana na uria Ngai wendete ni tondu ni we Ngai riria utheri ugutwathirira Ngai gutira makania ni ithuĩ twatinda itindo-ini ciaku ona kana ni aria matinda itindo-ini cia kurongoria Ngai cia mbari gaturume wakanagiria riua riaku kuri andu aku riria mbura kura Ngai yaimera gutira makania gaturume we umiuragiria ria matinda itindo-ini cia gukumathia ona ria matinda itindo-ini cia kumathia Ngai ciao gaturume riua riaku na mbura yaku no iuraga thiini wa thi yothe ni tondu witagwo Ngai na ritwa riaku ni Ngai na makiri uri Ngai wa mwanya gaturume niwe wa kuinamirirwo Ngai niwe wa kunyiherio Ngai niwe wa kugocwo ni tondu uri Ngai munene owe wikaire giti-ini gia uthamaki owe urathamaka gutari mundu uraguteithiriria owe watambukirie itu gutari mundu uraguteithiriria hinya wa njara ciaku gaturume wa guthirire gutamburukia itu takiandarua Ngai niwe wa kugocwo na niwe wa kwambarario we wiki niwe wa kunyiherio ni tondu niwe Ngai ni ndakwenda muno gaturume ka uthingu ngoro ino ni yaku gaturume thamaka ni tondu niwe Ngai niwe watwariria muthenya wa muthi gaturume tukumathie ni tondu ri maramathia ni makuonaga na ni macamanagia nawe na tugucamania nawe Ngai ni umaragirie na mugambo waku na ngoro citu na meciria maitu ni makuiguaga ni tondu mirimu magidani akuire mirimu magidani mugambo waku ni wa mumukinyereire na Jehova Ngai ni wa mwaririe ni ahotire guthie kwaria kiugo giaku kuri aruto aku gaturume owe ucenjagia owe ugaruraga gaturume owe utumaga tugie na umenyo wa kumenya iheo cia mwanya cire thiini witu niwe ndambarariria moko makwa ndakugoca Ngai niwe ndambarariria mugambo wakwa ndagukumia ni tondu niwe uri Ngai the matu-ini ni tondu niwe gaturume ka Ngai wambararitio gukira indo ingi ciothe uri Ngai utwikiraga hinya riria njara cia moko maitu tamburuka niwe riria maguru maya maitu megukinyukia niwe Ngai riria miri ino itu iri na hinya niwe Ngai riria tukumagara tukauma micii-ini itu tugacoka na thayu niwe Ngai niwe wa gwikirirwo muno ni tondu we uri wa mwanya ndagutia na ndakuinamirira gaturume ka uthingu we uturaga tene na tene uyu uracaria beings human beings andu maramegukorongoria andu megugukumia na manaroho andu megwathikira mugambo waku andu megukuigua gaturume andu mekuhingura matu mao andu mekuhingura meciria mao andu megukuhe first priority ni tondu uri Ngai ni tondu ni tacio uracaria God may you find in us we who will worship you in truth and in spirit ni tondu Ngai utoria wethurire araika ngiri na ngiri 10 otoria wicagurire athuri aria 24 otoria wicagurire ciumbe inya iriri muoyo itura igiguthathaiya itura igigukumia mature makwambararitie mature magutugiritie mature makunenehetie ni tondu we wiki niwe Ngai no taguo uracaria andu aria meguguthingata no thiku no theru andu aria megukwenyiheria andu aria megukwenda
kwenda na ngoro yao yothe. Gaturume ondiriri, gaturume we uturaga. We believe in the name of Jesus. Ni tondu ni twitikitie Jesu Kristo ndambirwo mutharabaine na nigetha thakame nyururukio roguo tuhu ona ndathikirwo haria munguru-ini haria kaburi-ini nigetha hotwo. No ni twi Jehova Ngai maundu maya mekikire ni undu wa wendo uria twendete naguo uratucaria tuguthathaiye na manaroho ni tondu Ngai ni utwendete na ni tondu gaturume ni uturumbuyagia ni tondu turi yaku. We believe in the name of Jesus. Ni tondu ritwa riri gaturume ni rithamakagira mehia ni rithamakagira maundu maria mataragocithia ritwa riaku. Jesu Kristo thamakira ngoro ici citu. Jesu Kristo thamakira meciria maya maitu. Jesu Kristo thamakira mĩĩrĩ ĩno itu. Jesu Kristo thamakira moko maya maitu. Jesu Kristo thamakira tunua tutu twitu. Jesu Kristo thamakira kiigothe kĩrĩ witu. Na nigetha kiria turihutagia uria Ngai turikaga uria turiugaga kuria maguru maitu marethiaga ni gwa kugocithia ritwa riaku itheru ni tondu we uri mutheru na ni tondu we uri munene. Ni ndagutia muno Ngai mwene hinya wothe. Ni ndakugoca ni tondu witagwo Ngai o we uhingagia meherireria ma andu aku. Ni tondu witagwo Ngai munene na ni tondu we Ngai mutugi. Tha ciaku na utugi waku gaturume ni cia kwihokwo tene na tene. Uri wa kwihokwo tene na tene ni tondu ni we Ngai. We ni we wiarbararagiria muthini akauma haria kiara-ini ukamwambarariria akarianira na thamaki ni tondu witagwo Ngai. We ni we ugaruranagia mahinda. We ni we ugaruranagia ihinda ni tondu witagwo Ngai. Ni urehaga mahinda mothe na ni twagirire gugwitikia na gukwihoka thiini wa mahinda-ini mothe ni tondu mahinda mothe ni maku. Ni ndagutia na ndakwinamirira o we mwene mahinda ni tondu no turia wagayukanirie utheri no nduma. Mahinda ni maku gaturume. Uri wagwikirirwo muno we mwene mahinda. Uri wagwikirirwo we mwene seasons ni tondu thiini wa season ni ciothe cia muturire thiini wa stages ciothe cia muturire we uri Ngai no uri muthamaki. Ni ndakugoca na ndagutia Ngai mwene hinya wothe. Ni ndakwinamirira roho mutheru. May you not depart from us, Abba Father. Ni tondu ni tukwenda guthamakirwo ni roho mutheru. Ni tukwenda guthamakirwo ni we Jesu Kristo na nigetha tugie na maciaro ma roho mutheru arimo wendani arimo joy arimo gukorwo turi athingo arimo gukorwo turi faithful, Abba Father. Ni tukwenda guthamakirwo ni we ni tondu uri muthamaki. Ni tukwenda gukurio ni we ni tondu ni we Ngai witu. Ni ndagutia gaturume kaririri. Ni ndakwambararia ni tondu ni we Ngai. Ni ndakugoca wikaga maundu maria matangikwo ni mundu na maundu maria matangikwo ni mundu. Amukira ugoci wothe gaturume kaririri. Ngumo na ugocira ugucokerera ni tondu ni we Ngai na ni tondu ni we muthamaki. Ni ndakwinyihiria muno Ngai munene. Ni ndirwagwa gaturume na we uture wonekanite. I decree as you may increase, Abba Father. I disappear that you may ever appear because your appearance, Abba Father, is all that we need, Abba Father. Wewa bararetio muno Ngai. You are all that we need because in everything it's all about you. Thini wa maundu ine mothe ni we Ngai. Uri wa gutio na uri wa kwinyihirio na kwambarario ni tondu ni we Ngai. Ni ndakugoca Ngai mwene hinya wothe. Ni ndagukumia Ngai. Ni ndakwitigira ni ndakwinyihiria ni tondu uri munene na uri mutugi. Urotura ugocagwo otori ugocagwo ni araika. Urotura uthathayagio Ngai otori uthathayagio ni aturi aria 28 makiruta thombe cio magaciga the matugerie gaturume. Urotura kumagio tene na tene ni tondu atori acio benya rimwe igukumagia. Urotura kumagio ni tondu we wiki ni we wagukumio riu orona tene na tene. Uri mwega Ngai nori mwihoke kwikiro-ini ciothe. Ndakugoca gaturume kaririri na ndagutia ni tondu uri mwega na makiri uri mwihokeku. We wikaga maundu matangikwo ni mundu. Ni we twathathaiya Ngai. Ni we twagoca na ni we tugutura tugocete riu orona tene na tene. Eke moana kia mai mahwa kiruta igongona ria guthaitha Jehova ni ukena. Uguo ni
rĩa Sodomu waganu waingĩha itũũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩakũnũa itũũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Makekaekwo umai narua na ihenya mũtike hũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Tathonia kuna rataku umere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Tathonia kuna rataku umere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora Athoni na Rata marega gwĩtĩkia Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũũra karĩ kanini na gationũrirwo Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũũra karĩ kanini na gationũrirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa umai mwĩthare Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũa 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 umai mwĩthare
koroia yuthuragia ngoro ukaithuria meciria tondu ndungihitheka na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo. Alright, twacokereria na ricika ndete thaa 5 na ndagika 46 tukigwo ni thaa thite tigitiro ndagika 14 nigetha tukorwo tugitiriha tabarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai no mbere ndaya tutingitiriha itagutamburite we watiga ndumiriri yaku mwena uria wa nenda-ini niko mwena wa Facebook na kana mwena wa YouTube kwa ihinda riri ni inywe ndirenda gugitambura na we wikitie uraikia ndumiriri yaku kutukira namba itu ya studio niyo 0752379982 ni ihinda ria gwikia ndumiriri yaku okorwo nduikitie kuhitukira namba itu ya studio na niyo ikiri thiini wa screen yaku kana gukorwo ikiri thiini wa screen yaku ihinda ritari kuraya. Alright, agigore kitombe tuthie mwena wa Facebook akina twirinde mwena wa Facebook gakiona Jane Kafura, asante sana, tuned all the way from industry area, gakijira hallelujah na karibu sana, asante sana. Irene Nyambura from all the way from Molo, asante sana. Alright, asante Jane Kafura, negatho. Tuendelee. Alright, Jane Kafura, asante sana, negatho rathimo nege gwakiuga amen, thank you Ngai kihoti, amen, muthenya ungi mwero, amen. Patrick Jugona wakiuga amen, asante sana all the way from Eldoret, asante, tuned all the way from Eldoret, asante sana. Margaret Wanyoko ugakiuga amen, asante sana and karibu sana thini wa tabarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Sanfil Gashio na ndugitigitwo na thutha all the way from Doha, Qatar, ugakiuga praise God, the name of the praise the name of the living God, tugakiuga amen. Asante sana Irena, tugitigitwo no thutha. Kuika mam present kuma mwena wa Gatondo South Korea Darugo, asante sana Sanfil Gashio ugakiuga it's true God is love, amen. Asante sana, karibu sana, thank you Irene. Margaret Wanyoko, amen. Kate Wanji, asante sana ugakiuga hallelujah, thanks to Jehovah, you are good to us all the time, amen. Asante sana, tugakiona request ya rebo hau negatho. Sanfil Gashio, asante sana, hallelujah to God, amen. Kate Wanji, asanteni sana. Gakiona mwena wa YouTube, asante sana. Sara wajo gakejera praise God WANGUI and Theophilus on church tunda, asante sana. Mary Terry, akiwa thanks God for the presence, tuned in, asante sana. Sara waja wakiwa amen. Alright, otana waku Ngai ohoragia ngoro igere cioretwo ni hinya na igathu igekatia igathithe, hallelujah, amen. Ngai horeria ngoro ici cioretwo ni hinya ni undu wa utugi waku muingi, asante sana Sara waja. Alright, wakiwa hallelujah, ni Ngai atuhe ngoro, Ngai agatuhe ngoro ki dororo. Alright, tanyama niguo ciugo ciaku theru cionage ha kuhuruka, amen. Rwimbo rwega rwa Bishop John Githira, asante sana. Alright, gikiona Waithira wa Njoro akija praise God, tuned sana, asante sana, karibuni sana and happy to you all arata Ngai, amen. Susan Jora, asante sana, amen, glory to God. Mwende Mumo, asante sana for tuning in kule mwena wa YouTube nenda-ini, asante. Umai mwethare thie neroka kuhunoa, it's a beautiful song by our able Bishop John Githire, asante sana. Remakoro makitokera mwena usio wa YouTube. Nancy Nyambura, thank God we are so much blessed this morning, God bless you agoiga kiuga amen. Tuikerie oro hanini tucokererie na ndomereri cianyu cia SMS stroke WhatsApp. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wina mulengo rweno SMS stroke WhatsApp ria wagikia kuhitukira namba itu ya studio ero kire thini wa screen yaku. Alright, gakiona mundu gwetwo namba yake rigiti na 060. Asante sana for tuning in. And dakiona ugakijera ya blessed guide ithia kumenya mugambo waku. Thanks Wangui. God bless you gakiwa amen. Etagwo Tabi Hamza. Asante sana Tabi gai areheo goshi. Amen. Edward Gas and Electronic Accessories kuma mwena wa John Saga ni kule mwena wa Huruma. Well tuned, and say hi to all my customers and friends arata now the customers Edward John Saga mukigaitheke nyothe nawe Edu ukigaitheke uri kule mwena wa John Saga. Thank you for always tuning in then watafarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya. Alright, asante sana gakiona ndomiriri yaku gakijira ugakiuga ati gakiona tumithenya waku wa mbere ya no ritwaria kureki we na gadoro tuned from Nakuru gakigwa. Hallelujah, I'm back. This is Grace from Lanet, I hope. Amen. By the way, Grace ni rolete muno all the way from Lanet. All right, from it's Grace from Lanet. Lanet ni kule wa Naikuru. Asante sana Grace and welcome back. All right, while you are away we celebrated Happy Women's International Day. All right, gakiona ndumiriri yaku niko tuned sana kutoka Limuru Gesha Jakishi. Asante sana Jakishi gakiona ni muthenya waku wa mbere gutuma ndumiriri. Karibu sana thini wa gutuma ndumiriri. Gutira nduma kwa maikarete handu andu kadutini matumaga. Ni watu ka nyinyi Jakishi from the way from Limuru. Asante sana. Bwana asifiwe. Gakiuga amen. Asante sana negatho. Ndumiriri yaku ndamia mukirado na kijira retwari yaku namba yaku ikarigia na 65. All right. Kitukio ni magike mwena wa SMS. Praise God. Gakiuga amen. Esther from Kawangware. Asante sana. Adona ndumiriri yaku
Aha, all right. And from Riru, asante sana. Na turekereria na hai wakijeta kwa Karaja kuma mwena wa Gikoni. Ni kuria mwena wakijera Gikoni Kafete. All right, tukagete rumero wa Kezia. Asante sana. Rede twanyitanira nao ruci-ini romothe. Wewe ikia ndumiriri na we tana ikia asante sana. Wewe tigata comment na tana ikia asante sana. Shihadete thaa 5 na ndagika 50 na 6. Tukigwa ni thaa 6 yatigia ro ndagika 4 na ihinda ria gutiriha tafarira. Kigwa njokerie gatho Ngai na ndimutie ni tondu niwe watuma tukinyanire oro wega ritwa riake rirogocwo. Special thanks to our managing director Theophilus management matuhete kanya gaka gakorwo tugitafania tafarira ino. Asanteni sana. Gatho kuri producer wako muthenya wa umothe John Kush, Kevin Mwangi, Maureen Joroge, asanteni sana. My camera people neo pro mari hamwe na Grace, asanteni sana. Na nijitagwo Wangui wa KAHWAI ni mutafania wa tafarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai ro kwambiriria muthenya wa Monday ginya muthenya wa Friday cia handa thaa 4 ginya thaa 6 cia muthenya. Ni rungu mutigira kana twetekanirie hamwe na kio kirathimo kia Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru kiroikaria ngoro ici citu riu ginya tene na tene. Amen and amen. God bless you. Ginya tukionane muthenya wa rucio, muthenya wa Thursday twakinyanirio ni Ngai. Kwaheri.